Haya. Teke unyo. Asanteni sana. Thank you. Mike. All right. Haya, atakalia anda. Of course, our sister, our mother, Waithera Muithirania. Waithera Muithirania onawe haliori. Tafadhali njoo hapa. All right. Yeah. Kogo nyabie. No. Sasa. Mwathani agoshwo ringi. Nĩnjetagwo Jonato Gĩkonyore, ngoragwo kũrĩa Inoro TV Royal Media Services. Ndĩmwĩre hara gĩbindi gĩtagwo Mwĩgangaro every Monday to Friday 4 to 6 p.m. Ngai amũrathime. Wa TV kwanza, watangazaji wote wa TV ucio nake rekatemo mwenye waacha tumjue yeye ni nani. Amazing. Netokira kurehe karwimbo mukurino. Na niĩ njugire no muhaka njoke ona iko ndigikomete turakiri na inyuĩ irotuko. Mitambo-inĩ ya Inoro TV tabarĩra ĩtagwo atĩa? Wirekererie very nice. Nĩtũramũheire gĩbindi kĩngĩ kĩerũ gĩtagwo Ndaci Mwaki kĩroka o Juma thinacara na nuthu. Wirekererie ona thaa 4 cia ũtukũ kinyagia thaa 6. Itiguo? Yeah. Haya, nawapenda sana Nyeri. Asante. Na msiende tafadhali watangazaji wote mkae hapo. Haya. Atende kure Ngai matu-inĩ ndĩ kure Ngai. Nĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũgambo. Nĩwega ngũrehagĩra tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Gambuti na afroni ciĩ harĩa. Twarĩkia tũgwe mũgũnda. Itiguo? Ithuothe nĩtuge twĩkire atĩa? Tuge atĩa? Twalirie. Asante sana baba yo. Mwingine nani hapa? Njoo brother. Asante. Atangazi ona arata othe a Inoro, madaktari wote marafiki wa Inoro njooni pia. Thank you nĩ inyuothe mũkire kũnyitĩrĩra karwĩmbo mũkũrinũ na niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo na gũkũ nĩ Nyeri. Thank you mũno. Ithano cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nyeri vipi? Tukisema mambo nasema mseto mambo. Mimi naitwa DJ Flash kutoka Radio Citizen cheni ya ukweli. Radio number 1. Huwa tunafanya kipindi na mzazi Willy M. Tuva na Seli Kadot kwenye radio. Na kwenye Citizen TV kuna mseto Africa. Mambo vipi? Hapo chunjo. Asanteni. Asante. Thank you very much. Mwingine. Andũ a Nyeri mũrĩega. Kĩndũ tegũbia mũmenye andũ mamenyerere magego. Ndio andũ maratheka haha matarĩ magego. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Irũngũ ũrĩa ũkatabarĩra Inoro ciothe. Andũ mathondekwo magego na maikare marĩ atheru. Thank you very much. Haya, thank you. Ona takadira matari Inoro anyimwe chikisia mogoro. Nyeri mũrĩega gaithia yũgua. Ucio nĩ waitagwo ndagĩtarĩ Kamau agĩkwĩra ũhoro wa kũrĩithia wega. Asante sana. Huyu nani? Ona takadira na matari Royal Media Journey pia. Oya. Nyeri mambo vipi? Wangapi ni mafanzo wa sikitaka hapa? Radio Citizen. Radio number 1. Au sio? Sema. You make me feel like full of my DJ. It's your design. Mimi nataka Uncle Bensu wakatoka na pale kwenye Radio Citizen Radio number 1 kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi? Saa 7 au sio? Kwenye reggae hatari sana. Asanteni sana. Aikaria Nyeri mũrĩega rĩngĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Jimmy wa Gathege kana mũndũ wa tene. Tucemanagia na mitambo-inĩ ya Ũrũmwe FM 104.0 gũkũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya Region. Njokaga rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Ũrũmwe rũcinĩ. Ngai amwende tucemanie ho rũciũ. Aikaria Nyeri mũrĩega rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Thairũ wa Kĩgũrũ ngoragwo Ũrũmwe FM 104.0 thomaga mohoro kũu. Thank you. Asante. Okay, good one. No. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Oka DJ Mark George kuja.
Uka DJ Mark George. DJ Mark George, musafiri yako wapi? Kuja hapa uchukue dhimo wewe. Ako wapi DJ Mark George? Moe dhimo ya Mark George. Yeah. Uka DJ Mark George. Aye. Ado anyere oye. Oye. Yes. Thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday, thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩko live, twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George. Mark George. Njũgũna. Oya thimo. Into the ngori, etagwo Njũgũna, into the ngori. Ndoya thimo. Ndoya thimo. Mũhiki mũthaka. Mũhiki mũthaka. Mũhiki mũthaka. Atiga kwa kĩhĩa. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya kera o mũthenya wa Monday nginya Thursday twĩna Nderitu Ihũra. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ, Ngai amũrathime. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Oh yeah, thank you very much now. Right about now na gĩtĩo kĩnene mũno. Yes. Okay. Thank you mũno. Niĩ ndĩ haha tũkĩruta wĩra nĩ ũndũ wa Karĩbũ nĩ mũrata. He is a very good friend. Tũcemanirie nawe mĩaka kenda ĩrĩa kĩanjia ũrirũ wa wendo ndĩ mbembe ya Mũmbi kana njĩra ya Central Cinema na ũrirũ ya rũgama he kĩndũ tũraruga kĩega mũno. We are starting on September kĩndũ gĩtagwo Maitũ. God bless you. We love you all. Oh yes, Mwathani agocwo. Ai mũtingĩgeithĩka ũguo na Karĩbũ no gwitũ. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mũrĩithi. Bas, nĩ ndĩ mũkori njĩtagwo DJ Sesmo. Nĩ mwendete Martin wa Janet. Nĩ mũrũagĩra wa Janet. Nĩ mwona DJ harĩa thutha. Wetagwo DJ Sesmo na ndĩa tondũ wa Karĩbũ mũkori no. Thank you so much. Ai Nyeri hoye. Nyeri hoye. Jesu nĩ mũrĩithi. Mũtingĩnjokerĩga Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩtũngĩgĩũka. Nĩ mwendete Karĩbũ. Wapi makofi ya Karĩbũ, tupigie makofi mazuri. Leo njĩtagwo Tito, ngoragwo na TV ya GTN TV. Ngoragĩra tabarĩra ĩtagwo itahĩro rĩa kĩgoco mũthenya wa Friday na twĩna CEO witũ harĩa. Pigie makofi mazuri. God bless you. Thank you very much. Nani thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM tabarĩra nĩ ya Racuria njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Thank you so much. Right about now. Yeah, asante. Hello. Hello. Mũrĩega. Mũno makĩria. Athuri thai. Atumia thayo. Njĩtagwo Wanjĩra wa Mũthee, ndutaga wĩra na GTN TV ndĩkiugaga atĩ nĩ twĩharĩirie gũkũrehera magongona mothe mahutanĩtie na kiugo wendo. Ndakiuga ndĩ ndagĩtarĩ wa wendo nĩ ndahĩtia. Ndũkĩnjĩtĩre ũthoni ũnjĩtĩre ũhiki na mau mothe matigwo Ngai arĩ o Ngai. Thank you. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Ekorwo ndunatiga guoko gwaku mũciĩ Ngeithio. Ngeithio wega. Hallelujah. Hamarĩtwo njĩtagwo Lucia Trends. Tucemanagia na nyũkũrũ Inooro TV Central Cinema. No ngoretwo nyagũthiĩ nyawĩra no rĩakwo harĩa Facebook ũgũthiĩ kũndora Lucy Mwangi actress. Asante sana Lucy Mwangi the actress. And now our seniors. Na ngatho cia mwanya. Our seniors, where are you? Karwimbo, our seniors are here. Oh, karibu Andrew. Andũ anyere mũrĩega. Njoera guoko ngũ tafadhali. Andũ anyere mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Geithia wega. Watu wa Nyeri hoye. Wow, Karwimbo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM na kambuni ya Royal Media Services. Congratulations. Nĩtũkenete mũno. Niĩ na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga, ngatha ya Gatanga. O mũthenya wa kiumia ici handa thaa 10 nginya thinacara nĩguo tũcemanagia nawe mĩtambo-inĩ na makĩria moguo mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo tũkĩrutithanagia wĩra nake na to ũguo tu nĩ mũrata wakwa ingĩtĩra mũno na ta mũnene Karwimbo nĩ ndĩrakwarĩria na ta mũnene mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo ndirĩ ndamũtũma handũ akanjĩra ndekuoneka na koguo Karwimbo ũmenyage niĩ hakwa ta mũndũ kĩũmbe ta ngatha ya Gatanga Wanjikũ wa Gĩtonga nĩngenaga wokire ũkĩhũthia wĩra na njĩra nene mũno na ona ikinya rĩrĩa Ngai witũ egũgũkinyũkithia rĩrĩ rĩngĩ ũrothiĩ na the same attitude tondũ ndũkorĩra mũndũ wothe mwathĩki gũtirĩ hĩndĩ oragĩra. Thank you very much. Na njoya kanya gaka nako gwĩta my senior kana our senior mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra. Thank you. God is good. Cokia iwega. Mwatinde mũng'athĩtie atĩa gũkũ. God is good and all the time. Mũrĩega. Nyeri oye. Anĩrĩrai. Nyeri oye.
Thank you. Nĩndacokia ngatho mũno naniĩ nĩ ũndũ wa kanda ĩno kayathiĩ kũ. Kayathiĩ kũ kanda ĩno. Thank you. Niĩ naniĩ nĩndĩracokia ngatho mũno nĩ kuona gũkũra gwa taranda ya mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. I also support ũrĩa Churchill oiga. Tondũ nĩ ũĩ waimire taranda-inĩ kwĩna taranda ingĩ nyingĩ mũno gũkũ. Na nĩgetha Churchill agũkinyĩrĩre nĩ kũgĩa kwagĩire na kĩgomano gĩa gwetha talent. Nĩ tũkwenda ũtwĩte mũthenya ũngĩ tũke twethe tũrwĩmbo tũngĩ. Tondũ rĩu nĩndĩrona nĩ ũragĩire nderu na ndũroĩ. Na tondũ Karwĩmbo nĩerwo nĩ agũthiĩ Masai Mara. Ndĩmũtware kana ndige? Ũtware? No, wacha tu vote. Madam wewe gũkũ no nĩ athiĩ gũcenjia mwana diaper. Ndĩmũtware kana ndige? Ile tuwega kaduthi karĩa nguaga nako tũthiĩ nako kũu. No nĩ mũmakagia mũno. Nĩkĩ mwĩciragia thutha wa nduthi harĩ ũndũ ũngĩ? No, nĩkĩ mwĩciragia harĩ ũndũ ũngĩ? Okay, ndĩmere. Ndĩmere nĩ hakoragwo njuge kana ndige? Njuge? Twathiĩ ũguo na nduthi no ngamona harĩ ũndũ ũngĩ? Nĩ mona handũ tũingĩraga ũguo gĩthaka-inĩ arabu akarora kana andũ nĩ marona. Aya ona hau no muonaga? Mũtikĩrĩ itherũ. We love this guy so much and we have witnessed his growth. Niĩ twacemania na Karwĩmbo anjũragia karĩki andũ othe maragwĩta Mũheci. Ndamenyaga atĩ he hĩndĩ ndathiĩte kũrĩa Mũrang'a makiuga no nyanya o ũrĩa mwĩraga wa ngũkũ. Nĩũra nĩ nderĩtwo nĩ nyanya mũico makiuga nĩ ciekĩrwo hurumbarũ ciainũka. Ũthiaga makanjĩra tũtiagũthũire no kĩama. Ũguo noguo mwĩraga wa ngũkũ? Ngai noguo mũmwĩraga? No nĩ ndakenire nĩ ũndũ wa wĩnyihia wa Karwĩmbo na ũgĩ wake. Keep on doing it. We love you and we'll support you all the time. Na nĩ tũkwenda gũkĩruta taranda ingĩ gũkũ. Ngai amwende na mwĩke wega. Njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania na mũtikauge good morning na tuko pamoja sana. Asanteni sana. Hũrĩrai Karuhĩti wega. Asante wega. Hũrĩrai wega. Hũrai biũ. Hũrai andũ mekuga mũciĩ kũrũaru. Hũrai biũ. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana. Tuli ana andũ aingĩ biũ. Kuri na andũ aingĩ biũ matumagarĩtie thank you very much. Maono Land Limited nĩ tuona indo cianyu. Thank you so much. Asante sana. Haya. Hoya. Good. Hare investors aitũ. Na mũmenye hono tũreinĩrwo nĩ aini aitũ. Nĩ mwanata Samido. Waithaka wa Jeni. Joy wa Macharia. Na Joyce wa mama. Othe makĩrĩa kũndũ gũkũ. All the investors Mofam wakabainia andũ aya marĩkĩtie gũthondeka marebe maya nĩgetha tuinĩrwo nĩ Joy wa Macharia. Mofam investors nĩ kũmeta marĩ othe hamwe. Investors Royal Fresh moke haha arĩ megũtwo GTNT